Ni kĩgirĩko kĩa andũ a nyũmba cia andũ atatũ aikari a itũra rĩa Mlango wodi-inĩ ya Borat kaunti-inĩ ya Isiolo thutha wa mĩĩrĩ ya endwa ao atatũ hamwe nao arĩithia eri na mũthigari ũmwe wa mũhohio gũkinyio mũthigiti-inĩ wa Takwa nĩ ũndũ wa mahoya kuma itũra-inĩ rĩu rĩa Mlango kũrĩa maratharĩkĩirwo na kũragwo nĩ ekinaĩ methaĩte na mĩcinga kuma kaunti-inĩ mariganĩtie ya Samburu. Hapa nimekuwa Solota. Hata Solota hii hata mimi hawezi jua namna. Mimi umri yangu bado ona kitu kama hitu. Mahali kwa serikali kila siku watu 5, watu 6 na hakuna hatia ameshukuliwa. Sisi kaunti ya jirani ya Meru maletwa ingi. Samburu kwa nini kuja kumaliza sisi kwa kaunti yetu? Mr. Kindiki, we will not cry anymore because inafika mahali unaomba the national government ikusaidia. This goes from Matiang'i to now tumekaa tukilia. Tumepoteza baba, ndugu, each and every time. It's either they arm us to jisaidia or watusaidie na the security that we need. Njũragano ĩno ĩrerĩkana yumanĩte na ngucanio cia maĩ na nyeki itũra-inĩ rĩu rĩa Mlango rĩrĩa rĩrerĩkana rĩrĩ na nyeki kũrũmĩrĩra mbura ĩrĩa ĩrauraga mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru. Serikali achukue sisi aeleze nini aangalie kwa kwetu kifo yetu. Kama ni mbuzi ya Solota, aeleze nini mbuzi ya Solota. Aikari a itũra rĩrĩ rĩa Mlango marauga njũragano ici nĩ ciehereirie rĩu na matirona ũteithio wa ũgitĩri kuma kũrĩ maabithaa a borithi na marahithũkĩrwo nĩ andũ methaĩte na mĩcinga. Wale maaskari wenye wako hapa actually waondoke tu. I don't know kama wanadeal na robberies only. Maiti leo ilipatikana saa 2. Tumeshindwa single person officer kwenda pale. It is very shameful that anatoka hapa saa 10. Saa 10. Can you just imagine mtu anaondoka hapa saa 10 kwenda kunichukulia maiti and not even to defend me. Ile wakati ya uvamizi ya Nzige kuna helicopter ilikuwa stationed hapa. Kwa nini life ya binadamu inakuwa haina thamana? Kwa nini life ya wafugaji inakuwa haina thamana na uvamizi ya Nzige wakati ilikuwa na helikopta hapa? Kaunti-inĩ ya Isiolo itũra rĩrĩ rĩa Mlango nĩ gĩtumĩro kĩnene kĩa wĩkinaĩ ũyũ kuona ona gũtikoragwo na network ya thimũ na ũguo ona wĩkinaĩ ũgĩtabanio aikari matingĩhota gwĩtia ũteithio. Ile amri ya rais ya kusema ya kwamba anabambana na uhalifu pamoja na waziri wa ndani wa usalama sisi hatuoni. So isikuwe ni empty rhetoric ama ikuwe political statement. We need action because hii Isiolo County ile kitu imejaza ni wajane na wayatima kutokana na vifo ya kiholela. Ngero ĩno ya Isiolo ĩrahanĩka rĩrĩ thirikari iratwarithia na mbere mũngũrũrio wa kũhũrana na ekinaĩ a ũragani na ũici wa mahiũ kaunti-inĩ cia Samburu, Laikipia, Baringo, West Pokot, Elgeyo Marakwet na Turkana ĩkĩhũthĩra maabithaa a mbirarũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.